Mathomo kuri airĩtu anini makiũbĩgio mathĩna marĩa mokanagia na wobi wa nda cia tene ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ikundi itiganĩte itarĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Migori. Kaunti ĩno yugĩte mũigana wa airĩtu arĩa mobete nda nĩ gĩkĩro kĩa 19 kĩrĩa kĩrĩ igũrũ kũrĩ mũigana wothe wa bũrũri ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. We will still look at the key areas of adolescent pregnancy, the sexual gender-based violence, the HIV/AIDS advocacy, but we're also bringing now the issue of mental health on board because we had left it out, and more inclusion of the adolescents living with disabilities that had been left out in the current action plan. Atarania ya mugite thenge na kũmĩrĩria airĩtu arĩa mobete nda marĩ thukuru atĩ ũcio tiguo mũico wa ũboro, nĩ wega kũmamenyithia atĩ mũndũ no acoke thukuru kũrĩkia arĩkia kũgĩa mwana. This has worked very well to rehabilitate and bring back many girls who otherwise will not have had an opportunity of going back to school to continue with their studies after giving birth. Ibinda-inĩ rĩu arĩa marĩ na mawathe matiganĩte na mathĩna ma meciria onao nĩ macokanĩrĩirio kuthomithio njĩra cia gũikarania na mũingĩ matũũra-inĩ. We collect data mainly from our schools on cases of where our girls have been impregnated, and we take them to court. A number have been prosecuted, and we are still pursuing other cases towards the same. Ministry ya Kithomo kaunti-inĩ ya Migori yugĩte nĩguo kũiga ũtheru marĩ na mĩtaratara ya kũbeana tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu o ũndũ ũmwe na indo cia kũgacĩrithia ũtheru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.